Tukwambĩrĩria igongona ritũ na rwĩmbo ndũkahĩtũke Mwathani. Ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ. Ndũkahĩtũke Jesũ, Jesũ ndahoya ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ. Ndũkahĩtũke gũka gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa atha, nĩahurũka, turĩtie tuthuthĩkĩte, ndeithia gwĩtĩkia. Jesũ, Jesũ ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ. Ndũkahĩtũke ndĩhokete wega waku, nyonia ũthiũ waku, honia ironda ngoro yakwa na ũhonokie. Jesũ, Jesũ ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ. Ndũkahĩtũke nĩwe gĩthima gĩa thayũ ngoro-inĩ yakwa, ndirĩ na ũngĩ gũkũ thĩ ĩno kana matu-inĩ. Jesũ, Jesũ ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ. Ndũkahĩtũke. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, atĩ nĩ ũgũtũiguĩra tha na ũgĩcerera arĩa angĩ. Mwathani, twakũhoya na twakũthaitha ndũgetĩkĩre gũtũhĩtũka, nĩ tondũ twĩ ciana ciaku na wĩ ithe witũ wa igũrũ. Mwathani, twerekereria moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ mega, wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũtũtongorie, ũtũmenyerere na ũtũgitĩre. Na wona twarĩkĩrĩria ibanda ya mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ waku, no tũrathimĩte Ngai, no tũgumbĩte riri waku, ngumo na ũgoci igũtuĩka cia gũgũcokerera. Tũrathime ithuothe ona arĩa maratũrũmĩrĩra na maratũthikĩrĩria, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũigue twĩtĩtwo nĩ Mwathani nĩgetha tũrathime tũrĩ hamwe. Mwathani aroikara na inyuĩ, aikare na ngoro yaku. andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrwo nĩ roho wake, tũkĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho, nĩtũtuĩkĩte ũmwe. Ngai we nĩwe Ngai wakwa,
ngoroka ukumatha nakio ni kunyota ngoro yakwa ikunyoteire ona ni undu waku ri mwiri wakwa ukaigwa mito ndi bururi umumu na wina minoga na utari mai no ngidi nake kuu iguru turi nawe ri guku thi ona kuo gutire kindu ingiririria tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa ma nduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu tuherete nama na tumwihokete Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni aguturekera mehia maitu ni undu ucio rekei tuikare thi na niguo tumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie ithe witu wa tene na tene umbi waku wothe ni winainaga ni undu wa hinya waku munene no ni undu wa murugo Jesu Kristo ni tuhotaga guthengerera giti giaku kia unene mwathani ni twititie na tukagurumira njira ya ma ngoro citu ni ndituhire muno ni murigo wa mehia mwathani tuiguire tha ni twahera na ndugatutarire mehia maitu tuyurie thayu na gikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthirie uritu wa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakuire na akiriuka ni undu witu amen. Ngai uria ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni akenagio ni mwihia wiririte na akamurekera ingi akamwamukira na akariganirwo ni mehia make mothe kiraniro kia mwathani ni ati ni atuoheire aria makwite ni mariukite na aria morite ni monekete naguo wega na utugi wake igutura irumaniriire na inyue matuko mothe ma mioyo yanyu na mugutura nyumba-ini ya Jehova matuko matari muthia amen. Kurathimo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku marituraga mainaga uhoro wa ngoro yaku gocai mwathani ritwa ria mwathani rogocwo turugame turi ithuothe kanitha kugoca kuroge kwi Ngai ithe uria kiambiriria kia maundu mothe kugocwo kuroge kwi Ngai murio uria watikire mundu wa mundu kugocwo kuroge kwi Ngai roho mutheru uria weruhanagia na agekira na hinya mwathani Ngai witu tene na tene haleluya tukuina jubilati ningoingila hingo-ini ciake na ngatho ningirende na ugoci ngiugaga muthenya uyu yanitwo ni Jehova njanjamuke tondu niangenetie njanjamuke tondu niangenetie jajamuke tondu niangenetie tuguikara thi niguo tuthomerwo ithomo kuma kirikaniro kiria gikuru na kirikaniro kiria kieru kiugo giaku Ngai gituraga na hinya nekio gitongaragia aria metikitie wathiũrũrũkĩria nĩthũ citũ cia ngoro hĩndĩ ya kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthukathuka nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. ithomo ritu kumagia kirikaniro kiria gikuru ni thiini wa ibuku ria Jona 1 kwambiriria hau mbere nginyagia 17. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũriũki Julius ningeneire Jesu tuthome Jona 1 kwambiriria hau mbere nginyagia 17 na nĩngũthoma atirĩrĩ. Ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yakinyire harĩ Jona mũrũ wa Mitai akĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Nineve itũũra rĩrĩa inene
wanĩrĩre ũkĩrĩ gũthũkagĩra amu ũru wa ene rĩo nĩ wambatĩte ũgakinya o harĩ niĩ. Nake Jona no gũkĩra okĩrire athiĩ akorĩre Tarishishi nĩguo oime ũthiũ-inĩ wa Jehova. Agĩgĩikũrũka Jopa, agĩkorerera merikabu yathiaga Tarishishi. Agĩũka akĩrĩha ta ũrĩa ene yo marĩhagia. Agĩkĩmĩingĩra nĩgetha atwarane nao Tarishishi nĩguo oime ũthiũ-inĩ wa Jehova. No rĩrĩ Jehova akĩhurutithia rũhuho rũnene iria-inĩ, gũgĩkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kũu iria-inĩ, marikabu ĩyo ĩgĩtigaria hanini ĩtharũke. Na hĩndĩ o ĩyo atwari ayo makĩmaka, magĩkaĩra o mũndũ ngai wake, o mũndũ ngai yake, magĩcoka magĩikia indo iria ciarĩ thĩinĩ wa marikabu iria-inĩ nĩgetha ĩhũthĩrio. No Jona nĩaikũrũkire agĩtonya kũu marikabu o thĩinĩ, agĩkorwo akomete na akagonia toro. Tondũ ũcio mũnene wa marikabu agĩthiĩ harĩ we akĩmũria atĩrĩ, ũreka atĩa we tondũ ũrĩ o toro? Ndũkĩre ũkaĩre ngai waku, no gũkorwo Ngai nĩegũtwĩhũgũrĩra tũtige gũgĩthira. Magĩitĩka kwĩra ngana o mũndũ na ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, ũkai tũcuke mĩtĩ nĩguo tũmenye ũrĩa ũtũmĩte ũru ũyũ ũtũkinyĩre. Magĩgĩcuka mĩtĩ, mũtĩ ũkĩgwĩra Jona. Hĩndĩ o ĩyo magĩkĩmwĩra atĩrĩ, ta twĩre nĩ ũndũ waũ ũtũmĩte ũru ũyũ ũtũkinyĩre? Werĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ningĩ umĩte kũ? Kwanyu nakuo nĩ kũ? Na ũkĩrĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ? Nake akĩmera atĩrĩ, niĩ ndĩ Mũhibirania na ndĩ mwĩtigĩri Jehova, Ngai wa igũrũ, ũrĩa wombire iria rĩrĩ inene ona thĩ kũrĩa kũniaru. Hĩndĩ ĩyo andũ acio magĩkĩmaka o kũmaka, makĩmũria atĩrĩ, nĩ atĩa ũguo wĩkĩte? Nĩ amu-rĩ, andũ acio nĩmamenyete atĩ nĩ kũũra orĩte akoima ũthiũ-inĩ wa Jehova nĩ ũndũ we nĩamerĩte. Magĩcoka makĩmũria atĩrĩ, nĩ atĩa tũgũgwĩka nĩgetha tũhorerwo nĩ iria? Amu iria no rĩakĩragĩrĩria kũhurutithania o mũno mũno. Nake akĩmera atĩrĩ, njoyai mũnjikie iria-inĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩmũkũhorerwo nĩ iria. Amu nĩ njũĩ nĩ ũndũ wakwa ũtũmĩte kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩnene ũũ kĩmũkore. No ningĩ andũ acio magĩcoka o kũgucagia marikabu na hinya nĩgetha mamĩcokie rũtere-inĩ, na makĩremwo, tondũ iria nĩrĩakĩragĩrĩria kũhurutithanio o mũno mũno rĩkamagiria. Tondũ ũcio magĩgĩkaĩra Jehova makiuga atĩrĩ, twagũthaitha Jehova, twagũthaitha nĩtũtige kũninwo nĩ ũndũ wa muoyo wa mũndũ ũyũ, tiga gũtũcokereria thakame yake tarĩ ya ũrĩa ũtehĩtie. Amu we Jehova nĩwe wĩkĩte o ta ũrĩa wĩendeire. Magĩcoka magĩkĩoya Jona makĩmũikia iria-inĩ, namo maaĩ ma iria magĩtiga kwĩnyugutania. Hĩndĩ ĩyo andũ acio magĩtigĩra Jehova o mũno, magĩkĩrutĩra Jehova igongona na makĩhĩta mĩhĩtwa. Nake Jehova nĩathĩrĩire
kĩũngũyũ kĩnene mũno gĩkamerie Jona, nake Jona akĩgĩta nda ya kĩũngũyũ kĩu mĩthenya ĩtatũ na motukũ mene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Ithomo ya kerĩ kuma kĩrĩkanĩro kĩerũ, marũa ma kerĩ ma Petro 3 kuma kamũhari ka 14 nginya 18. Marũa ma kerĩ ma Petro 3 kamũhari ga 14 nginya 18. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, endwa akwa, kuona atĩ nĩmũtanyaga kuona maũndũ macio, ikĩragai kĩo nĩgetha mũgakorwo mũrĩ na thayũ na mũtarĩ na kĩmeni ngoro ona kana ũcuke mũkĩonagwo nĩwe. Ningĩ tuai atĩ ũrĩa Mwathani witũ atũire akiragĩrĩria nĩguo ũtũmaga mũhonokio. Ũguo noguo mũrũ wa ithe witũ Paulo, ũrĩa twendete mũno, onake amwandĩkĩire kũringana na ũũgĩ ũrĩa ahetwo. Ona marũa-inĩ make mothe aheanĩte ũhoro wa maũndũ macio. Na marũa-inĩ macio-rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mamwe marĩ na hinya makĩiguĩka. Na nĩmo andũ arĩa matarutĩtwo na arĩa matakindagĩria wega. Mogomagia o ta ũrĩa mogomagia maandĩko marĩa mangĩ onamo. Makĩgiragĩrĩria ũhoro wa kũninwo. Nĩ ũndũ ũcio, inyuĩ endwa akwa, tondũ nĩmũkĩmenyete maũndũ macio o mbere, wĩmenyererei mũtikagwe. Mũtigane na ũhoro wanyu wa gũkindĩria nĩ ũndũ wa gũtwarĩrĩrio nĩ ũhoro ũrĩa mũhĩtanu wa andũ arĩa matarĩ ngerero. Ĩndĩ 18. Ĩndĩ kũrai mũgĩtugagwo nĩ wega wa Mwathani witũ na mũhonokia Jesu Kristo, ona mũkĩongagĩrĩrwo kũmenyana nake. Nake arotũũra ena riri rĩu ona nginya tene na tene. Amen. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rekei twĩtĩkĩre kũrũgama tũrĩ ithuothe, na nĩguo tũrũngio ũguo tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, na nĩguo tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa tũmo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ aciirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mũtagarĩra. Amen. Rekei tũhoe tũikaire thĩ. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelu, hallelu. Hallelujah.
muhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani one tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe wonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ na atongoria othe, na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũgĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmage tũciarage maciaro ma roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroirwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Nĩ tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya ũmũthĩ, nĩ mũthenya wa kiumia wa 11 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru, mũthenya wa kiumia wa 11 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, na ũndũ wa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu, nĩ ũhonagia mĩrimũ itũ na ũndũ ũmwe wa wonje witũ. Tũteithie ta Petro, tũmenye Jesu o ta ũrĩa atariĩ, na atĩ rĩrĩa tũkũmũria na tũkamũnyua, tũmenyage kũna atĩ tũrĩ ageni a muoyo wa tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Rĩu nĩ twakinya kahinda kangĩ karĩa tũkũgĩa na kamweke ga kũgoca Mwathani tũkĩmũkũngũyagia nĩ tondũ wa wega wake ũrĩa atwĩkĩte. Tũmenyete nĩ atũhete mahinda mega mangĩ marĩa tũcũthirie me mbere itũ, na twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũtĩa na kũmwambararia, na ningĩ tũcoke tũgĩe na kamweke ga gũthaitha Mwathani nĩ tondũ wa mabataro maitũ ithuĩ ene, mabataro ma andũ arĩa angĩ, tũkĩririkana arĩa mathĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, arĩa marwarĩte, arĩa maraigua moreiro ihinda ta rĩrĩ. Tũkĩhoyaga Ngai nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ na ciana citũ, na ningĩ tũgĩthaitha Mwathani nĩ tondũ wa kanitha wake, ona mathĩna ma thĩ yothe na bũrũri witũ. Rĩu ngũria twĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũtongorio na kĩgoco, tũgoce Mwathani tũmũkũngũiye, tũcoke tũgĩka mweke ga gũthiĩ mbere yake na mahoya. Amen. Mwathani agocwo. Reke tũrũgame nĩgetha tũgoce Mwathani ũndũ wa mweke atũbete, tũmũcokerie ngatho na kĩgoco. Rwĩmbo rũrĩa rugaga njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ, nĩgetha tũgoce Mwathani naruo. Reke tũbũrĩre Jesu rũbĩ rwega nĩgetha tũgoce. Haya, makofi kwa Yesu. Niĩ njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yako njerũ wĩna riri mũingĩ, tũrĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ na ũhotani mũingĩ. Niĩ njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yako njerũ wĩna riri mũingĩ, tũrĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ na ũhotani mũingĩ. Ndĩthiaga ndĩthĩ-inĩ wa Roho, ndoyaga ndĩthĩ-inĩ wa Roho, ngakenaga ndĩthĩ-inĩ wa Roho, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Israeli maremera Ngai, nĩemereirio itunda rĩtuge, akĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo, tondũ matiarĩ na kĩonereria. Israeli maremera Ngai, nĩemereirio itunda rĩtuge, akĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo, tondũ matiarĩ na kĩonereria. Ndĩ-thĩinĩ wa Roho, ngahoyaga ndĩ-thĩinĩ wa Roho, ngakenaga ndĩ-thĩinĩ wa Roho, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Jesũ arora arutwo nĩakenire, na gĩkena ndĩ-thĩinĩ wa Roho, akĩraire nĩ ndacokia ngatho, nĩ kũguũrĩria
Nyaya njega yama Iriaga ndithĩinĩ wa roho Ngahoyaga ndithĩinĩ wa roho Ngakenaga ndithĩinĩ wa roho Tondũ nĩwe mũtongoria wakwa Ndĩthiaga ndithĩinĩ wa roho Ngahoyaga ndithĩinĩ wa roho Ngakenaga ndithĩinĩ wa roho Tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Ayapige Yesu makofi mazuri sana na vigelegele kwa Yesu. Ambarario ngai wa ngai ciothe. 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 Utogerio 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 ngai wa ngai ciothe. Niwagereria mwathani kwambare no gotenga yonke wana tawe tutiganne ngai atukinyeje amwe tukinyete mathenya wa mothe tutenge kinya nondo wa hinya witu tutenge kinya nondo wa oge witu none ngai akora twatonyitereira ne wakora twatonyitete na guoko gwake na ngai atuonokeje maundu-ine maingi agatuonia mirimo ine mingi ona murimo toyo ukite ni aingi tutunge tukite makorwara nondo wa guoko gwake kura kwinya agatweka wa gutuonokia nondo wa tha ciake nyingi agatweka wa gutuonokia ambararia moko makwire ngai ni wega tumura kanyoga kucokeria ngai witu ngatho nondo natũnyitĩrĩire na wendo wake nĩma natũkuĩte moko-inĩ make nĩma natũmenyereire na tha ciake nondo tigane ngai tũngĩra andũ makũthirĩkana tigane ngai tũngĩra andũ makũriganĩra tigane ngai tũngĩre thĩinĩ wa etarire andũ arĩa makuĩte tũngĩre thĩinĩ wa etarire andũ arĩa marwarĩte nondo wa tha ciake na wendo wake mũingĩ nĩma natũngĩ twa gũtũrũgamia nondo aratwĩra atũĩ na marĩtwa maitũ atũĩ na marĩtwa maitũ nĩ atũĩ na ciana ciake na nĩ matũĩ ciana cia ngai na ngai naririkanaga njiarĩro ciake na ciana ciake iria itũũraga muoyo o tũrĩa aririkanire ciarĩro ciake ciana cia Isiraeli nĩ matũrahoya ngai ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ atuĩka wa kũririkana ciĩranĩro ciake iria tweranĩire thĩinĩ wa mũtũũrĩre witũ nake atĩ twamũtũũria na agatũhonokia twamũtungatĩre na agatũhonia we mũthenya wa ũmũthĩ we muoyo nũndũ ngai nakũnyitĩrĩire we muoyo nũndũ ngai ena bata waku ĩra ngai nĩ wega wamũrĩ ũmwĩre nĩ wega nũndũ nĩwe ena hinya wa maũndũ mothe nĩ wangĩhota kũgarũra nĩ wangĩhota gũcenjia nĩ wangĩhota gũtua mũtũũrĩre ũngĩ mwega nĩ wangĩtũninĩra mĩrimũ ĩno yothe tũkorete ona mathĩna maingĩ andũ aingĩ maragerera mothe nĩ wangĩhota gũtũninĩra nũndũ ena hinya ũcio nũndũ nĩ ngai mũnene we nĩwe ngai witũ na ithuĩ twĩ ciana ciaku mwathani gũtirĩ na ũngĩ tũngĩũrĩra kũrĩ we o tiga nĩwe ithe witũ we nĩwe mwathani tũngĩũrĩra kũrĩ ũgatũhonokia na nĩguo tũroka kũrĩ mwathani ta ciana ciaku ĩtĩkĩra gũtũhonokia mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ na kũngĩ mwathani tũngĩũrĩra kũrĩa tũngĩũrĩra kwa thũ citũ itũnyarire na tũtikwenda kuma moko-inĩ ma thũ citũ tũkwenda mwathani kuma moko-inĩ maku we ithe witũ no nĩ moko mena tha nĩ moko mena thayũ nĩ moko mwathani mena ũhonio ũroĩtĩkĩra mwathani gũtũhonia rĩu ũroĩtĩkĩra mwathani gũtũhonokia rĩu ũroĩtĩkĩra mwathani gũtũhe kanya kangĩ nũndũ gũtirĩ ngai ũngĩ wona tawe we ũtũũraga mũno ũtũũraga tene na tene mwathani twĩrĩgĩrĩire kũgwa moko-inĩ maku Jehova
kugwa moko-inĩ maku ũtũũraga tene na tene nĩ ũndũ wĩ Ngai mũtugi nĩ ũndũ wĩ Ngai mũiguaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo. Nekaba kugwa moko-inĩ maku Mwene muoyo nekaba kugwa moko-inĩ maku Mwathani tondo wĩ nekaba kugwa moko-inĩ maku Mwathani mwene muoyo nekaba kugwa moko-inĩ maku Mwathani tondo wĩ nekaba kugwa moko-inĩ maku Mwathani Yesu mwene muoyo nekaba kugwa moko-inĩ maku Mwathani tondo wĩ Mwathani tukwenda kugwa moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tondũ nĩtũĩ tha ciaku nĩ nyingĩ nĩ ũtũrũmbũĩtie kiumia kĩu kĩrathirire mũthamaki wa thayũ no ũmũthĩ nĩ watũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai na nĩguo tũmathe ũthiũ waku Mũrungu mwene hinya wothe ũtwĩrĩte tũkũmathaga rĩrĩa ũngĩoneka na mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani Ngai nĩ mũthenya wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũka gũgũthaitha Jehova nĩ tondũ ũtwĩtĩte hena gĩtũmi Ngai urenda gũtũrathima urenda gũtũkania urenda gũtũruta na nĩ urenda gũtũhonokia Ngai Baba nĩ urenda kũhonia mĩĩrĩ itũ Jehova ithuĩ na ciana citũ na andũ arĩa tũrigainie nao na arĩa tũgocaga rĩĩtwa rĩaku Mwathani thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku St Thomas Cathedral Kĩrũgũya maitĩ Redeemer tũrahoya atĩ nĩ ũkũrũgama na ithuĩ ona gwata kiumia gĩkĩ twambĩrĩria na atĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrathima andũ aku Ngai ona kũmomereria na kũmekĩra hinya na kũmagitĩra thĩinĩ wa kĩng'ũki gĩkĩ Mwathani Ngai gĩtũkorete atĩ gĩtuĩka gĩa gũtũguoyohia tondũ nĩ ũrarũgama hamwe na andũ aku Ngai na ũgacoka ũgekĩra rũirigo rwa mwaki rũkamarigicĩria Mwathani na nĩguo matigatuĩke a kũhotwo tũrenda kũheana bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku tũkĩririkanaga mũthamaki witũ Uhuru wa Kenyatta mũnini wake William Ruto a minister othe ona andũ arĩa mahetwo wathani nĩo arĩa marutaga wĩra hamwe na nĩguo rĩrĩa marĩtuaga matuage matua o marĩa mangĩtuĩka ũteithio witũ na mekwarahũra economy na nĩguo tũhote kwĩhanda wega ta bũrũri Ngai tondũ ũcio nĩguo wendo waku gĩthiĩ na mbere na kũmarathima Ngai ona kũmonia njĩra na kũmamũrĩkĩra Mwathani ũrĩa watũhotanĩire 2013 na 2017 ona mwaka ũyũ Mwathani Ngai tũrahoya atĩ nĩ tũgũkorwo na thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nĩguo rĩrĩa rĩothe tũraruta wĩra waku ona tũgĩkũgoca thĩinĩ wa nyũmba yaku tũrutage wĩra handũ hatarĩ na thagathaga nĩ tondũ nĩ ũgũtũgitĩra Jehova kĩririkane ona gwata kanitha waku mũtheru particularly Anglican Church of Kenya tukirikana mũthikabu mũnene Jacob Olesapit atĩ nĩ ũkũmũrathima nĩ ũkũririkana mũtungatĩri witũ Jehova Right Reverend Joseph Kĩbũcwa Bishop wa Diocese ya Kirinyaga ona nĩ tũkũririkana arĩa othe matungataga thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai St Thomas Cathedral tukirikana Reverend Gesho tukirikana Reverend Masio Shiwerotha Reverend Margaret Kaigore ona Reverend Shomba ucio ratuhunjeria muthenya wa umuthi ati muthamaki wa thayo no guthi na mbere na kumekira hinya uge ona gwata utauku ni ukumahe kio Mwathani riria marathiuruka thiini wa parish yao kana diocese ona kana Kenya ngima ati Mwathani Ngai no kumahe uge wa gutukanaga na andu aku makimarutaga makimonagia njira ya uhoro wa ma Jehova itikira kurugama na ndungata ciaku Jehova tukuririkana leaders ona evangelist ona village elders arĩa othe marutaga wĩra waku thĩinĩ wa nyũmba ĩno however insignificant ona arĩa mathambagia nyũmba ĩno yaku Ngai na makamĩiga ĩna riri Mũrungu mwene hinya wothe akristiano othe arĩa mokaga thĩinĩ wa nyũmba yaku wĩtĩkĩre kũmũririkana Jehova wĩtĩkĩre kũmarathima Ngai na tondu Mwathani Ngai nĩ tuonete ũhotani waku ona no tũraiguire tuongererwo mahinda ma gũkũgocaga ĩtĩkĩra gũtũhe mweke ũcio Ngai na nĩguo twoka gũkũ twagũkaĩra na twagwĩta ũgatwĩtĩka ũgatuĩka kĩrathimo igũrũ ritũ tũkwenda kweneana moko-inĩ maku na tukihoyaga muhunjia witũ muthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũkũrathima Reverend James Shomba na rĩu nĩguo arũgama harĩa Mwathani Ngai akorwo na ũhako wa Roho Mũtheru ũmũhumbĩre kuma mũtwe wake ona gwata thĩinĩ wa nyarĩrĩ ciake na makinya make nĩguo kiugo kĩrĩa ngiuga Jehova gĩtuĩke no kĩrĩa ũngĩatha na nĩ kĩrĩa gĩgũtuĩka ũteithio witũ
tugutura turirikanaga ihunjio ria tukuheo muthenya wa umuthi ni tondu niguo wendo waku Mwathani. Kiririkane aria othe matanahota guka muthenya wa umuthi, ririkana aria mangikorwo mari araruo macokerie ugima wa mwiri, aria mangikorwo matigitwo ni endu wao Mwathani Ngai, itikira Mwathani Ngai kuingira ihoro-ini riu na niguo gutikana korwo kwina kieha. Jehova thie na mbere na kurugama na andu aku ona guturathima. Ririkana ciana citu iria cie mĩciĩ na iria irantuĩka igũikara mĩciĩ nginya o Januari. Mwathani utuhe ngwatanĩro njega na ciana citu, tuhote guciruta Mwathani Ngai mahinda maya twĩ nao, utuhete for a reason, na niguo tuikarane nao, na niguo tumenye uria meciragia, ona ithuĩ tumateithie na meciria, na niguo tutuĩke a ngwatanĩro ĩmwe. Gĩthiĩ na mbere Mwathani Ngai na gũtuohithania na nga ciaku cia wendo uria ũtangĩthũkio nĩ ũrĩa mũũru mũcukani. Mwathani thiĩ na mbere na gũtũikaria, na nĩtũkwenda kũigua kiugo gĩaku na gũkũgocithia thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ tondũ twahaya thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. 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 Mwathani agocwo muno, twĩtĩkĩtie nĩ atũiguĩte na nĩ atũcokeirie. Rĩu tũkwenda kũmũcokeria ngatho arĩa mũkoretwo mũgĩtwĩrorera na mũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera, ona arĩa mũratũrũmĩrĩra, nĩ tondũ wa gũkorwo mũkoretwo mũkĩruta na mũgĩtungata na mũkanyitĩra wĩra wa Mwathani. Mwathani arokĩrĩria kũmuongerera, na rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũbeana mũbothi wake kana gĩcunjĩ gĩa 10 ona kana ngatho, na nĩguo aratũrũmĩrĩra arĩ kũraya, twĩna paybill number nayo nĩ 4 kĩbũgũ 2 2 2, na account number nĩ 3 2 7 5, ucoke wĩkĩre hash na ucoke wandĩke mũbothi waku nĩ ngatho kana nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kana nĩ mũbothi. Na rĩu ngũria tũrũgame na nĩgetha tũheane iheo citũ tũgĩtongoragio na rwĩmbo. Turehe ocitori ukoro-inĩ na ngatho, tukiugaga nĩ wega Ngai nĩ gũtũrathima. Turehe ocitori ukoro-inĩ na ngatho, tukiugaga nĩ wega Ngai nĩ gũtũrathima. Tũmũkĩre Mwathani o hamwe na indo citũ, citwarehe mbere yaku Baba ciamũkĩre. Tũmũkĩre Mwathani o hamwe na indo citũ, citwarehe mbere yaku Baba ciamũkĩre. Amwe nĩ magaga kũruta makoria nĩ ciake irutagwo, magakĩigĩra mĩthiithũ ya indo cia gũkũ thĩ. Ngai tũcokie ngatho. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ indo iria njega ciumaga na kũrĩ we Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũrathima ndungata ciaku, ona ũkamekĩra maũndũ manene Jehova. Twagũtĩĩa na ningĩ twakwambararia nĩ tondũ Mwathani Ngai nĩ tũramenya Ngai kĩrĩa twakũrutĩra mũthenya ũmũthĩ Ngai nĩ kĩrathime nĩwe Jehova. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ arĩa Mwathani Ngai maraharĩria Mwathani Ngai ona kũruta mĩhothi yao Jehova. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ arĩa Mwathani Ngai marathiĩ na mbere na gũkũrutĩra Mwathani Ngai na nginya Mwathani the 10% Mwathani. Twakũhoya Mwathani ũtuĩke wa kũmarathima mothe na ũtuĩke wa kũmeka wega Jehova. Makĩthiĩ na mbere na ũtungata wao, twahoya Mwathani ũmagitagĩre na ũmeke wega Jehova, na nĩgetha makonaga nyingĩ Mwathani cia gũkũretagĩra. Twahoya Mwathani twĩtĩkĩtie nĩ watũigua na ningĩ nĩ watũrathima. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani witũ Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. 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 Mwathani agocwo mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova nĩ atũtugĩte na ũtugi wake na ũndũ wa gũtũma ndungata yake mũtungatĩri Coba, na nĩgetha atũrĩithie na kiugo kĩa Mwathani. Ndungata ya Ngai igua atĩ Mwathani agũtũmĩte na nĩgetha tuĩke makũrathimwo twĩ hamwe. Na rĩu nĩ ũndũ wa kwĩharĩria kũigua kiugo, tũgũina rwĩmbo rĩu ndĩ wa Jesu. Yesu wake oma na kene wakwa kuna chiri koroine rĩu tũrĩ
Tioi undonge noatere Bosage Jesu Edeshade Tiodonge Joyaogua Bosage Jesu Edeshade Gwirire ngai mwene akidutera mwana wake ihonokete kuri gikuũ nĩũndũ wa Jesũ muoyo witũ Mwathani ogwo niguo twerireria muthenya wa umuthi ati ni ugututeithia Mwathani na nigetha tuture tukugocaga hingo ciothe tondu tutiui undu ungi tuyi o uguo. Mwathani igoya ritu ni ati ni ugwenda gututuma witikire gututuma ni twitikirite. Mwathani wenda gutwita utwite ni tondu ni twitikirite gwitwo niwe. Na riu Mwathani kugitukira kiugo giki giaku kira gituraga muoyo twagoya witikire kwaria na ngoro citu na miturire itu na kugitukira kiugo giaku Mwathani uturute utukanie ona ningi utumenyithia uria urenda na kuria urenda gututuma utumenyithia na nigetha tukarie kiugo giki giaku ni tondu kiugo giaku kina kinya. Turathime Mwathani ni twetereire kuma kuri we ari thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Amen. Tuikare thi. Mwathani witu arogocwo. Amen.
Ritwa riakwa njitagwo James Shomba na nindiracokeria Ngai ngatho ni undu wa wihokeku wake na kirathimo giake kuri nie. Ona riria ndaga gukorwo ndi mundu mwihokeku, we Ngai akoretwo mwihokeku nginya tene na tene. Nindiragatha Ngai o ni tondu wa kuhe mweke uyu na nigetha ngorwe ni niungwaria kiugo kia Ngai kiria ekirite thiini wakwa kuma thiini wa kiugo giake. Igoya riakwa ni ati kiugo giki ni gikugia na gandu thiini wa ngoro yaku na kigie na gandu thiini wa ngoro yakwa. Ngai angiro turathima ithuothe tukirumirira ona tugithikiriria kiugo giki kia Mwathani kiria tuthomire kuma ibuku ria Jona murango wa mbere Jona murango wa mbere twathoma murango ucio wothe. Twacoka twathoma thiini wa ibuku ria Petro wa keri murango wa 3 laini ya 14 nginya ya 18. Renda muno twicirie ciugo ici thiini wa ibuku ria Jona murango uyu wa mbere. Ritwa Jona rigitaurwo ni takuga ndutura, na riu nitwe ndutura ni ya thayo, na Jona etirwo na etagwo na nigetha athie akahunjie thayo kuri andu na kiaragia kiugo kia Ngai. Na guo muthenya wa muthi Mwathani ni aretana na ni araria na ithue na agatuge mukana agatutuma na nigetha tukarie kiugo giake. Na riu kwina uhoro wa kuigwa uria Mwathani kana twina uigiririki wa kuigwa uria Mwathani arenda tuigwe na turumirire uria arenda turumirire. Na tungiaga kurumirira kiugo kia Ngai na tungiaga gwika uria Mwathani arenda, kwina moimirira maria macokaga gukorwo kuo, moimirira magakorwo mega kana moru. No kwaga kurumirira kiugo kia Ngai, moimirira mondu ucio makoragwo moru. Na riu muthenya wa muthi ngwendaga tumenye atiriri ati Ngai akoragwo kundu guothe na guti kundu ngithie uge Ngai ndekuo. Ngai akoragwo kundu guothe na kuria guothe tuguthie Ngai ni akoragwo akimenya. Gutira makanya maundu maria maturigiceirie na maundu maria makoretwo mena ithue, no maundu macio matingitugiririria kana matugithe kuma uthio-ini wa Jehova, tondu Ngai niwe mumenyereri wa maundu mothe. No ndui ugatureta thiini wa kiugo gitu kana kiongo kia muthenya wa muthi kana ndumiriri itu ya muthenya wa muthi ni atiriri ati no ure no ndungituika wa kwebitha Ngai, no ure no ndungibitha Ngai. No ngorwo umite na kundu kana waragia ruga ingi no uge no ure no ndungituika wa kwehitha Ngai. No ngorwo wi mogoko gwitu no ure no ndungibitha Ngai. Mwathani witu arogocwo. Na ndrenda muthenya wa muthi twiciria uhoro wa rugano ruru rwa mundu ugwitwo Jona, na nigetha tutaukwo rugano rwa mundu uyu ugwitwo Jona no ria Ngai atumire Jona na nigetha thia akatware ndumiriri thiini wa itura ria Nineve. No Jona agituika wa kuigwa mwito wa akiaga kuigwa mwito wa Mwathani. Turona Jona agituika wa kura na kwihitha Ngai, no akariganirwo ndangituika wa kwihitha kuma kwi uthio wa Jehova. Nukithoma thiini wa ibuku ria Isaia murango wa 43 laini ya mbere, maandiko matwiraga uria Mwathani atumbire no uria Mwathani atwitire agita Israeli na agitona Jakubu, na nigetha akamera tigai gwitigira ni tondu nindimwitite na ngamwita mugatuika akwa na kwoguo muri akwa. Ona ithu muthenya wa muthi Mwathani ni aratwita na ni arakonfirm kuri ithue kana ni arekira kinya kuri ithue agekira kirore akauga turi yake na turi yake kona. Mwathani witu arogocwo. Na ngwendaga twirute maundu meri maria Ngai witu kana maundu meri ma Ngai witu. Undu wa mbere ni atiriri no ndungihitha kuma kwi Ngai. You can't hide from God. Ndungihitha kuma kwi Ngai niki tondu Ngai akoragwo kundu guothe. Ngai ni amenyaga maundu mothe na riu no ugerie kwibitha kuri andu no ndungihitha kuma kwi Ngai. Na kwoguo ni uru muno agiciria no wibithe Ngai. Kwoguo Ngai witu tutingituika ma kwibitha na tuge ati Ngai ndaratuona. Ngai ni atuonaga. Murata wa Mwathani we thiini wa giikaro giki no ugerie kwibitha ona wibingira nyumba muno ni undu wa king'uki giki giukite gia coronavirus.
ona no korwo ringi nduri wathie thoko, ona no korwo nduri wathie ona kanitha, ona no korwo nduri wathie ona supermarket, tondu ni webithite. No ni atiriri, no webithe korwo neti gakunyita, no ndungibitha Ngai. Murata wa Mwathani, no webithe mutungatiri, ona no webithire pastor waku, no ndungibitha maitho-ini ma Ngai. No webithire muciari waku, ona mwaciari no mebithire ciana ciao, ona muthuri no ebithire mutumia wake, mutumia no ebithire muthuri wake. No ni atiriri, ndungibithira uthio wa Jehova, ndungibitha uge Ngai ndarakuona. Ona ringi no utuike wa kwibitha ati niguo murata waku ndagakuone. Andu aria mandikitwo mawira no ugerio na kwibitha mukwandiki, no ndu ni atiriri, ndungibitha uthio wa Jehova, tondu Ngai akoragwo kundu guothe. Na ciugo ici no turingithani na ciugo iria ciaretio thiini wa ibuku ria Thaburi ya 139 ati guti kundu ona kumwe tungithie turanwo na uthio wa Jehova, ni tondu Ngai witu akoragwo kundu guothe. No ndu ni ukundirikanagia uburu wa muthako umwe twathakaga matuko-ini ma tene, na muthako uyu wakoragwo ndiu kwanyu mwawitaga atia, no gwitu twawitaga na tuwitaga pingiriso. Ndiu kana no muthitagwo pingiriso, uria mundu ebithaga ukethwo ni andu aria angi, ukathie ukebitha na nigetha utuike wa gwethwo. Uyu niguo muthako uria Jona ekaga wa kwibitha Ngai ta pingiriso mareka na Ngai. No ndirenda gukwira atiriri murata wa Mwathani, ndungithaka muthako wa pingiriso na Ngai, tondu Ngai witu ni onaga. Mwathani arogocwo. Ona ni oi maundu ma hitho ma ngoro citu, maundu maitu ma hitho no ngimamenya tiga no Ngai wiki. Jona ni ageririe kwibitha, no akirigwo atiriri ndangituika wa kwibitha undu Ngai atangimwona. Ngai ni onaga. Na ndirathomaga rugano ruru nkona Jona kwina kibarua anengagirwo ni Mwathani, kana kwina wira Mwathani aigagirira anengagira Jona na nigetha atuike wa kuruta. No Jona turona agituika wa kwibitha, na thutha wa kwibitha turona nire mathina mamukorire ni undu wa kwibitha Jehova. Wapindwa rira webithira Ngai kwina mathina megugukora, kwina king'uki gigugukora, kwina mitangiko igugukora, no ritakorwo gigi twamenya tukiriririe na tweterere kuma kwi Ngai. Tokorwo wi thiini wa giikaro giki na wananengerwo wigerereki, kana wananengerwo wira utuike wa kuruta no kiaga kuruta. Ona wenda kuringithania na Jona. Jona anengerirwo wira ni Ngai, no Jona ndaigana kuruta wira ucio. Ngai agituma Jona athie itura ria Nineve akagunjiria andu acio magaruruke na merire mebia mao. No undu ucio utiari undu kwi Jona. Nguroraga undu umwe nguonaga karakta imwe ya Jona ni ati Jona ari mundu mwendi. Jona ni endaga muno tondu ari na gikoro, ndendaga kuona andu makuria Nineve mtakamagirwo ni kubonokio. Ndonaga ta kandu a Nineve magwa ni gukurwo kuma mebia-ini mao. Undu ucio ni warakaragia Jona muno, na nikio esiririe kwaga gutwara kiugo giki. Turona Jona akingira marikabu na nigetha orire Ngai, no akariganirwo gutikundwo na kumwe ankithie orire Jehova. Ndirona Jona umwe wa andu aria matumirwo ni Jehova akirega guthie. Ngai agituma Jona athie Omeseni, no Jona akiaga kuthie Omeseni uyu. Ona ithuĩ muthenya-ini wa umuthi Mwathani no aratutuma na ni atutumite. Ugathoma thiini wa ibuku ria Mathayo murango wa 28 laini ya 19 maandiko mekuga atiriri ati thie mukamatue aruto akwa thiini wa thĩ yothe mukimabatithagia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe witu, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciugo ici ni Jesu Kristo atumaga aruto ake nacio.
ciugo ici nĩ ithuĩ tũratũmwo nacio mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ atĩ tũthiĩ tũkamabatithie na tũkamahunjĩrie na nĩgetha mamenye Ngai. Tũkorwo Mwathani nĩ agũtũmĩte na nĩ waregire gũthiĩ tũrĩa Jona aregire gũthiĩ. Jona arĩ na ũndũ thĩinĩ wake, arĩ na agenda arĩ nayo we wiki. O tũrĩ ona ithuĩ thutha wa gwĩtwo nĩ Mwathani tũnengeranaga itũmi tũgakorwo twĩna agenda citũ, tũrenda gwĩka agenda citũ, maũndũ maitũ mabinge, no tũtirenda gwĩka kũringana na ũrĩa Ngai aratwĩra. Tũkorwo rĩngĩ Mwathani agwĩtire wĩ mũrũ wa ithe witũ ũkabunjia kiugo gĩake, ũthiĩ ũkahunjĩria mũndũ kũndũ ũkĩrega gũthiĩ. Tũkorwo Ngai anagũtũma ũthiĩ ũtware ũteithio kũndũ ũkaga gũtwara ũteithio ũcio. Amwe aitũ tũroraga mũndũ na nĩ tũtũmirwo kwa mũndũ ũcio. Twarora mũndũ ũrĩa twatũmwo kũwe tũkona mũndũ ũcio tena gĩko kĩingĩ mũno. Amwe aitũ twanatũmwo kũndũ tũkona mũndũ ũrĩa twatũmwo kũwe mũndũ ũyũ nĩ mũnyui wa njobi ona ndanyitaga ũndũ. Twanatũmwo kũ andũ tũkona mũndũ ũyũ nĩ mũrumani mũno ona ndangĩigua kiugo gĩkĩ, tũgatua matua tũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jona atuire. Tũkariganĩrwo ona ithuĩ nĩgetha tũkorwo ũguo tũkana nĩ tha cia Ngai. Tũkorwo na ithuĩ twarĩ na gĩko kĩingĩ mũno no Ngai agĩtũiguĩra tha. Tũkorwo na ithuĩ tũtiarĩ andũ makwendeka no Ngai agĩtũtua andũ makwendeka agĩtũiguĩra tha. Nĩkĩ wapendwa tũratirika andũ arĩa angĩ tũkaga kũbunjia kiugo kĩa Ngai, tũkaga gũtwara ndũmĩrĩri ya Ngai na nĩgetha andũ mamenye Ngai no na mamũtaũkwo. Tũtiarĩ makwendeka no Ngai agĩtũtua andũ makwendeka. Jona tũrona agĩtũmwo Nineve no akĩrega gũthiĩ Nineve agĩthiĩ kũndũ kũngĩ, na rĩu ĩyo nĩyo mathĩna make mambĩrĩirie. Jona tũrona akĩingĩra marikabu ona akĩrĩba tigiti agĩthiĩ kũndũ gwetagwo Tarshishi, akĩrega kũigua uge wa Jehova. Ngai aramũtũma Nineve no Jona arathiĩ na gũkũ Tarshishi. Jona ndendaga kũigua andũ a Nineve nĩ mararekerwo. Jona endaga kuona andũ ma Nineve makĩberithio, ona magĩtuĩka makũberithio nĩ tondũ wa mebia mao. Tũkorwo nawe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na Mwathani anagũtũma kwĩ mũndũ no ũkaga kũbingia uge ũcio, ũkauga ndũgũthiĩ na nĩgetha wone mũndũ ũcio akĩbera, mũndũ ũcio agĩthĩnĩka na mũndũ ũcio akĩthĩnĩka na mũndũ ũcio agĩtangĩka. Ũgĩkorwo waneka ũguo ndakũringithanio na Jona. Rĩu Jona ngũroraga nkona endaga gwĩka Ngai aingĩre kĩratũ-inĩ gĩake, Ngai oke aiganĩre kũrĩa Jona arĩ. No nĩ atĩrĩrĩ wapendwa, Ngai ndangĩũka aiganĩre kũrĩa tũrĩ kana atĩ Ngai oke kana atĩ Ngai aiganĩre kĩũndũ-inĩ kĩrĩa tũrenda gwĩka. Nĩ ithuĩ tũgwĩtĩkĩra Ngai kana nĩ ithuĩ tũgwĩka ũndũ tondũ Ngai nĩ arenda twĩke ũndũ ũcio. Endaga gwĩka kana Jona eciragia atĩ Ngai nĩ ekũiganĩra thĩinĩ wa gĩtũmi gĩake, no Ngai ndangĩiganĩra thĩinĩ wa gĩtũmi kĩa Jona. Na nĩkĩo tũrona Jona endaga maũndũ mekwo kũringana na ũrĩa arenda no ti ũrĩa Ngai endaga, na nĩkĩo tũrona akĩũra. No thutha ũcio rĩ nĩ atĩa gwekĩkire? Tũrona Jona thutha wa kũingĩra marikabu gũkĩgĩa na rũhuho rwingĩ mũno na gũkĩgĩa na makũmbĩ thĩinĩ wa iria rĩu, na rĩrĩa kwagĩire makũmbĩ Jona tũrerwo arĩ o kũrĩa thutha akomete. No kũburũka mũthuri ũgwĩtwo Jona aburũkĩte. Nĩ tũrona andũ aya marĩ thĩinĩ wa meri magĩthĩndĩka mũno me thĩinĩ wa merikabu na makĩrigwo megwĩka atĩa. Rĩngĩ marikabu nĩ irenda gũthira. Tũrona makĩambĩrĩria kuoya mĩrigo yao magĩtianga, narĩ no ũkorwo meri no ĩbũthe na nĩgetha matigatuĩke magũkua. No ona thutha wa kũruta mĩrigo
gũtĩ ũndũ ona ũmwe wekĩkire. Ngũthomaga thĩinĩ wa maandĩko ngona atĩrĩrĩ, rũng'athio rwaku kana kũng'athia gwaku nĩ gũtũmaga andũ arĩa angĩ mathĩne, andũ arĩa angĩ marĩe thĩna nĩ tondũ wa kũng'athia gwaku. Kũng'athia gwakwa no gũtũme andũ magĩe thĩna na andũ mathĩnĩke. To andũ aya mathĩnĩkire nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Jona. Wĩ mũthuri thĩinĩ wa family, Mwathani agwĩtĩte na nĩgetha ũkorwo wĩ mũthuri, na nĩ wagire gũkorwo wĩ kĩonereria kĩega gwĩ ciana ciaku. Gũkwaga gũkorwo wĩ kĩonereria kĩega nĩ ũrathĩnithia ciana ciaku na rũciaro rwaku rwa rũciũ. Kwaga gũkorwo wĩ mũtumia wa kĩonereria kĩega nĩ ũratũma kũng'athia gwaku nĩ kũratũma ciana ciaku igathĩnĩka. Ona andũ arĩa rĩngĩ me thĩinĩ wa wathani-inĩ, andũ arĩa rĩngĩ maranengerwo mbeca na nĩgetha mateithie andũ thĩinĩ wa matũũra, no corruption iyo mũreka na corruption iyo yanekĩka nĩ ĩkũthĩnithia andũ arĩa magoka mũthenya wa rũciũ, tondũ matigakorwo na kũndũ mangĩthiĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki ũrĩkũ ũcio Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ waku? No we nĩ ũng'athĩtie to Jona atuĩkire wa kũng'athia, agĩtũma andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa marikabu mate mĩrigo yao. Nĩ andũ megana ũtũmĩte morwo nĩ indo ciao, nĩ andũ megana ũtũmĩte morwo nĩ mĩoyo yao, nĩ andũ megana ũtũmĩte mathĩnĩke thĩinĩ wa itũũra, nĩ andũ megana ũtũmĩte morwo nĩ hinya thĩinĩ wa itũũra nĩ ũndũ wa kũng'athia gwaku. Ũkarekereria maũndũ mekĩke, na we Ngai nĩ agwĩtĩte. Ndĩrenda gũkwĩra mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ, tũngĩrotuĩka makũtĩ, tondũ tũrona Jona thĩinĩ wa raini ya 12 akĩmera njoya imũnjikie iria-inĩ, nĩ tondũ nĩ niĩ ũng'athĩtie ngaga gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Ũndũ ũyũ nĩ ũkũmakagia na ũndũ ũyũ nĩ ũramakia. Jona nĩ agire kĩrĩgĩrĩro, nake nĩ agĩire kĩrĩgĩrĩro, nĩ agire nginya kĩrĩgĩrĩro, nĩ agire nginya vinya wa kũrũgama ona wa gwĩtiria. Aretha akĩaga mũratũ wa Mwathani tũkorwo nĩ wĩrigĩtwo to Jona erigĩtwo. Arenda gũkua tondũ nĩ aiguĩte nĩ akinyĩte mũico. No atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkinyaga mũico, no Ngai ndarĩ akinya mũico nĩ ũndũ witũ. Jona eciragia nĩ egũkua thutha wa gũikio iria-inĩ, no Jona ndaigana gũkua nĩ tondũ ciĩranĩro cia Ngai na mĩbango ya Ngai no nginya ĩngĩatuĩkire ya gũkinyanĩra. Ithuĩ no tũrwo nĩ hinya ona no tũthethũke, no Ngai witũ ndoragwo nĩ hinya na ndathethũkaga. No aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene na egũtũũra Ngai witũ nginya tene na tene. Andũ aya marĩ na ũkoro wa gũikia Jona iria-inĩ na magĩciria ũguo nĩguo megwĩka, na rĩrĩa maikirie Jona nĩrĩo rũhuho rwarũgamire na makũmbĩ magĩtuĩka magũthira. Mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ tokorwo kwĩna ũndũ ũratũma marikabu ĩrĩa ũthĩinĩ wayo inaine, nĩ tondũ kwĩna kĩũndũ ũkuĩte, kwĩna ũndũ ũkuĩte, kwĩna ũndũ wĩnyitĩre. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũkweheria Jona thĩinĩ wa marikabu ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo, na nĩgetha Ngai atuĩke wa kũrũgamia makũmbĩ. Makũmbĩ aya tũracemania namo tũkorwo nĩ kũng'athia gwitũ na kwaga kũigua kiugo kĩa Ngai nĩkĩo makũmbĩ matũkorire. Mwathani angĩrotũteithia that nĩ tũgũikia Jona tũmũikie iria-inĩ. Ndiũĩ nĩ Jona wa mũthemba ũrĩkũ wĩ nake, no andũ aya rĩrĩa marutire Jona iria-inĩ nĩrĩona mahingũkire maitho. Maandĩko maratwĩra wega mũno kĩrĩkĩrĩria gũthoma, ĩndĩ andũ acio magĩtigĩra Jehova o mũno, makĩrutĩra Jehova igongona na makĩgĩta na mehĩtwa. Tokorwo kwĩna andũ magĩte kuona Ngai nĩ tondũ waku. Tokorwo kwĩna kũndũ wagĩte kuona Ngai nĩ tondũ wa Jona ũrĩa wĩkuĩire. Mwathani angĩrotũteithia na nĩgetha to do away with Jona, na nĩgetha Ngai atũũre agocagwo nĩ akumagio. Ndũngĩbitha kuma ũthiũ-inĩ wa Jehova. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ,
Mwathani niwe mumenyereri wa maundu mothe. God is always in control. Ngai niwe mumenyereri wa maundu mothe. Jona ari na wira wa kuruta. Onokorwo ni ageririe kurira Jehova, ndari abote kurira Jehova. Ni tondu mibango ya Ngai no nginya ngiakinyanire. Ona thutha wa Jona gwikio iria-ini, Jona ndari akue. Na niki turona Jona akimerio ni kiongoyo. Ngai akiatha kiongoyo kithie kimerie Jona. Jona agiikara nda-ini ya kiongoyo kiu mithenya 3 na motuko 3. Ngai amumenyereire. Wapendwa, onorege kuthie, onorege gwika uria Ngai aragutuma wike. Okorwo Ngai augite ni wewe kuguthira, no wewe kuguthira, na nigetha tware kiugo giake andu ake matuike ma kumumenya. Na koguo muthenya-ini wa umuthi Mwathani no aretana, na Mwathani ni aratwita na nigetha atuguthire, na agenda yake ituike ya kubingia miturire-ini itu, na andu matauko na ithuĩ tumenye ati Ngai niwe mumenyereri wa maundu mothe. Ngĩrĩkĩrĩria, kĩũndũ kĩanekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kana kwĩna ũndũ wanekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no kona ti itherũ tiga nĩ Ngai nĩ ingĩakuĩra kuo, tiga nĩ Ngai nĩ ingĩakuo nĩ kĩguũ gĩkĩ. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrarĩrĩria ũhoro waguo. Ngwenda kũũria kĩũria mũthenya wa ũmũthĩ, njũrie atĩrĩrĩ, no ũrĩre Jehova, no ũre uge nĩ worĩra Jehova piũ ndĩrakuona? Ngai nĩ aragwĩta nĩ tondũ ena ũndũ, nena icokio rĩa ũndũ wothe na kĩũria kĩothe ũreuria mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai arenda ũmenye no taũkwo we nĩwe ũ, na nĩkĩo aragwĩta agũtũme ũthiĩ, na nigetha uka witness kana ũgatume andu mamenye na mataũkwo Ngai no thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Tũkorwo wĩna Nineve thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, o tũkorwo rĩngĩ wĩna itũra rĩrĩ rĩngĩ rĩgwĩtwo Tarshishi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tũkorwo Ngai aragũtũma Nineve no nĩ wagire gũthiĩ Nineve, urenda gũthiĩ Tarshishi. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na ngwendaga tũtaũkwo atĩrĩrĩ, wapendwa, Ngai ena kinya. God is omnipotent. Ngai ena kinya wothe, na Ngai niwe mwene kinya wothe. God is omniscience. Ngai niwe kĩndũ gĩothe. He knows everything. Ngai oĩ ũndũ wothe. Ngai is omnipresent. Ngai kũndũ guothe, gũkũ na kũrĩa, na koguo Ngai akoragwo kũndũ guothe. Ngai witũ nĩ Ngai wa rita rĩngĩ, nĩ egũkũnengera rĩa kerĩ ona rĩa kathatũ, na Ngai witũ ndarĩ anoga nĩ ithuĩ, no ithuĩ tũngĩnoga nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩaku na nĩ ihinda rĩakwa tũthiĩ Nineve kũrĩa Ngai aratũtũma, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩĩhitha tuge tũndĩtwaranwo na Ngai. Mwathani ena ũndũ na ena rĩtana rĩa o ũmwe wa citũ, na rĩu Mwathani angĩrotũteithia tũgĩtaũkwo maũndũ maya merĩ, atĩ ndũngĩĩhitha Ngai, na Ngai niwe mũmenyereri wa maũndũ mothe. Nĩ wĩra witũ twĩtĩkĩrie Ngai atũme maũndũ marĩa atwĩrĩire na mwĩto wake ũkinyanĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na ciugo ciake ituĩke cia gũtuĩka cia kũhinga. Tũrona Jona akĩrutwo marikabu-inĩ na agĩteo na gũgĩtuĩka gwa kũrũgama. Ũguo nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩ woboragĩria maũndũ mothe, na rĩu tũngĩrotuĩka ma kũruta Jona ũrĩa aratũma maũndũ maitũ matigakinyanĩre, na Jona ũrĩa aratũma tũtikabingie uge wa Ngai, tũngĩrotuĩka ma kũmũruta, na nigetha nake Ngai atũre agocagwo, na Mwathani nĩ arekarĩria, nĩ aratwĩta, nĩ arenda gũtwamũkĩra, na nigetha atũtue make kũna, na atuĩke wa gũtũtũma kũrĩa angĩenda gũtũtũma. Na nĩkĩo rwĩmbo rũrũ twaina stanza ya mũico ĩrauga atĩ rĩu nĩ ndĩkĩtie gwĩtĩkĩra o ũrĩa Jesũ angĩnjĩra, enda kũndũma akĩndũme,
enda kunjita thie gwake. Murata wa mwathani ungirotwika wa gwitikira Jesu ni arako Jesu o ria gikwira ungirotwika wa gwika guo o kuria enda gugutuma ungiroitikira guthie kuo na enda gugwita angiroitikira gugwita angirothi na mbere na gugwita na nigetha uge wake utwike wa kubinga thiini wa miturire itu na thiini wa muturire waku na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩu nĩndĩkĩtie wĩtĩkĩra ũrĩa Jesũ angĩnjĩra enda kũndũma akĩndũme enda kũnjĩta thiĩ gwake ndiũĩ kũndonge ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe ndiũĩ kũndonge ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe. Twagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wone wakorwo wi hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ wega Ngai nĩ tondu wa gwĩtĩkĩra kwaria na ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ. Kiugo gĩaku kĩngĩrothi na mbere na kũrurumũka thĩinĩ witũ na gĩtũre thĩinĩ witũ nginya tene na tene. Na rĩu kũrĩ ũrĩa wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ manene matangĩthimĩka na makĩrĩte ũrĩa wothe tũgoyaga kana twĩciragia na ũndũ wa hinya wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ kuri ucio kurogea riri thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Jesu Kristo kuri njiarwa na njiarwa tene na tene. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe mwene kinya wothe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Tũkũmũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũthoma hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩa maratwĩrorera na arĩa maratũrũmĩrĩra Mwathani akĩrĩrĩrie kũmũtuga na ũtugi wake. Tũkũrĩkia igongona ritũ na rwĩmbo Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku. Nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna ũikarage hakuhĩ we Mwathani wakwa ndigĩtigĩra mbara ũrĩ hamwe naniĩ kana kũhĩtia njĩra we wandongoria. Mwathani gĩa hakuhĩ tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ magũtũhĩtithia ona ciotho nĩ nyingĩ itũrigicĩirie Mwathani wakwa ngucia ũnjokie harĩwe reke thikagĩrĩrie rĩrĩa kwaria naniĩ tondũ thĩ ĩna ngũĩ na nĩ nene mũno. Nĩ wega ũndarage na ũnyotage
uthamaki waku na niĩ nĩndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna Mwathani hotithagia ũrũmagĩrĩre Mwathani rekengere harĩa ũgeragĩra makinya maku mothe ngũmagĩrĩre